Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja ibuku ria Ngai rigakiugo no riri ti ithwiro na ti irathiro ona ti wero-ini utugiru umaga. Ngai no mutuaniri uyu akamunyihereria uyu ungi akamutogeria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho ni maragwitira igongona inene ria mwanya tariki 5 mweri wa gatandatu riria rigatabanĩrio kuria Theophilus Church Njatha-ini, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri. Igongona riria rikanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ niĩ nĩngakorwo kuo ona niĩ ndigatĩra nĩtũkanyitanĩra. Ni Mũrata wa Ngai TV. Hihi ni uramenyerera ugima waku wa mwiri uria kwagiriire? Andu makoragwo makigieka ni mathina matiganite ma miri, makaga mundu wa kuria ciuria, na angi magakorwo na ciuria makaga makarigwo mekuria atia. Na nikio ni Wanjiru wa Wainaina ndikurehagira tabarira ya metha-ini ya ndagitari, kuria ndikurehagira ndagitari matiganite ukamoria ciuria na magagucokeria. Tabarira ino ndikurehagira muthenya wa Jumatano ciarikia kwihanda wega thinacara cia hwaini, nanie riri guterebaga njitagwo Wanjiru wa Wainaina. Ni Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rũcinĩ ihaha na mũrurumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Riria wambĩrĩria muthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai.
TV. Ona duduisha mwazina daimenya akorone hau ndiye mbele eginyuketie keire matwini igoi mwalie aliadeto na tunua inye mwaragia deto na motigwika ukialia therumo aragia na tunua ukialia wendo mwaragia tangano. Muthiete iguru utaterai maya mothe marithi na mukinyukie mucuthireirie iguru mutiganirie ariendeto maragie itheru mwarumirira mwathani wanyu mukimenyaga wega ndiwe mwene ciothe mwithiini wake mutikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ ndĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũrotwarana nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩtakwendete. Tũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, tũiguĩrĩre tha. Tũtũranagia na tũikaranagia na tũikaraga gatagatĩ-inĩ ka mena Kristo, tũiguĩrĩre tha. Na tũtingĩtoria ũndũ ona ũrĩkũ Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩmenya
Ngai utari hamwe na ithuĩ utumenyithie kugerera roho-inĩ waku mutheru tuiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ tuiguĩrĩre tha we Jehova tutũranagia na andũ matatwendete tuikaranagia na andũ mataratwĩciria wega turutithanagia wĩra na andũ oru no tuiguĩrĩre tha Mwathani turutithanagia wĩra na andũ mangĩenda gũtũbuta rũcinĩ na andũ mangĩenda gũtũng'aũrania rũcinĩ no we wĩ Ngai tuiguĩrĩre tha nĩ thengio Ngai rũcinĩ rũrũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo Ngai akũiguĩrĩre tha marĩ mega ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha marĩ maritũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha ng'endo-inĩ ciothe ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha to ng'endo nĩ nditũ mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku Ngai njiguĩrĩra tha ona ũtungata-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha ona wĩra-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha hamwe na nyũmba yakwa Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega biacara-inĩ ĩyo yaku rĩ ta mĩrore ũguo wĩ harĩa ũrĩ tondũ nĩ ũmĩũĩ ũrĩa ĩtariĩ ũmĩrore kuma kona ĩno nginya kona ĩno norore maratathi marĩa ũneanĩte document iria ũneanĩte cia gũgĩtia indo na marĩthiti wĩre Ngai njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha biacara-inĩ ĩno wĩra-inĩ ũcio ũraruta wandĩkĩtwo rĩ ta rora wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo kana harĩa ũkĩrutagĩra wĩra ũharore kuma kona ĩno nginya kona ĩno ĩrĩa ĩngĩ wĩre Ngai njiguĩrĩra tha ũndũ-inĩ ũyũ njĩkaga Mwathani arogocwo mũciĩ-inĩ ũcio rĩrĩ kũu ũgĩikaraga ta mũciĩ rĩ ta rũthĩrĩria mũciĩ ũcio kuma kona ĩno nginya kona ĩrĩa ĩngĩ wĩre Ngai njiguĩrĩra tha Mwathani nĩngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩngwenda Ngai ũnjiguĩrĩre tha nĩngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tacokia meciria maku na thutha wone ruo mathĩna marĩa wanagerera thĩinĩ wamo na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha nĩ tũrabatara kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ nĩ tũrabatara tha ciaku tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha we mũthamaki tũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe mabarabara-inĩ tũkiumĩra nĩ thũ tũkĩhũndũka nĩ thũ twĩ mawabici-inĩ nĩ thũ twĩ mawĩra-inĩ tũrigicĩirio nĩ thũ no tũiguĩrĩre tha Ngai na ndũkae gũtũtiganĩria ndũkae gũtũtiganĩria tũiguĩrĩre tha we Jesũ kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti tiga nĩ tha ciaku Ngai tũtingĩtoria tiga nĩ ũtugi waku tũtingĩtoria mũthamaki wa thamaki mĩrĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana ĩna maruo nĩ tondũ wa ironda nĩ tondũ wa mĩrimũ tũtingĩhota no nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tha Saitani angĩũrio mĩrĩ ĩno ĩngĩrĩ kaburi-inĩ mĩrĩ ĩno ĩngĩrĩ mĩthike ndĩkoimbũre na yuge Jesũ nĩ Mwathani no tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha nĩ ũtũhotithĩtie kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani nĩ tondũ wonene waku
nĩ ũtũhotithĩtie kuuga wĩ Ngai, nĩ ũtũhotithĩtie Mwathani, tũiguĩrĩre tha, tũtũũre twanĩrĩire na tũtũũre tugĩte wĩ Ngai. Nĩwe wanaiguĩrĩra ndungata ciaku cia tene tha, wanatwarana nacio nĩ tondũ wa tha, wanamagitĩra nĩ tondũ wa kũmaiguĩrĩra tha, wanamariĩra nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku ikoragwo irĩ na ameni. Ngai waneka maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Ona nĩgetha ũhũnie athuri 5,000 nĩ tha waiguĩrĩire kĩrĩndĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona warorire mĩnyarirĩko yakwa Firaũni ũkĩruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, ũkĩmaiguĩrĩra tha magũkaĩra. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na ũru na ikuũ na mĩrimũ na mĩtino yothe, ũtũiguĩrĩre tha, ũtũhonokie maũndũ-inĩ maya. Tũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ aganu, tũrigicĩirio nĩ andũ ageri ngero, tũrigicĩirio nĩ oragani, tũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na tha na wĩra waku. Njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andũ aya Mwathani maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Njũa cia mĩĩrĩ yao cikaraga ihiũhĩte nĩ tondũ wa ng'aragu, magetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũikĩtie mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ tondũ waku, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na waiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha nĩ ũkĩhonokagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmahũnagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmatharaga kuma ũgwati-inĩ na kuma ikuũ-inĩ cia Saitani. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩte ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai ũtũrathimĩte na ciana no gatũrathima na mĩciĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩciĩ-inĩ ĩno, ciana-inĩ ici tũiguĩrĩre tha, kambuni-inĩ ici, mawĩra-inĩ maya, kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũiguĩrĩre tha Mwathani. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũhotani nĩwe ũheanaga. Thengiũ Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũrora ũhũthũ witũ, tiga kũrora wonje witũ. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũndũ tũratangana na tũgakwĩra, tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Honia meciria maya, honia meciria maitũ, honia ngoro ici, honia mĩĩrĩ ĩno, tweherie maruo-inĩ, tũiguĩrĩre tha ũtũhonokie. Tũiguĩrĩre tha ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega.
nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria. Moko maku nĩ moĩ kũmenyerera. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha. Ruo rũrwe na ruo rwa ngoro rũthengie. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha. Ruo rũrwe na ruo rwa ngoro rũthengie. Mwanake ũyũ mũiguĩrĩre tha. Mathĩna na mĩtandĩũku ĩno nayo mũrute thĩinĩ wayo. Mũirĩtu ũyũ mũiguĩrĩre tha. Mathĩna maya na matarania maya namo mũrute thĩinĩ wamo. Mathĩna maya ruta andũ aku thĩinĩ wamo. Maiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Mwene thayũ iguĩrĩra andũ aku tha no tũhe thayũ na gĩkeno. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda ma mũtino. Twĩ mahinda-inĩ ma mathĩna. Twĩ mahinda-inĩ ma maruo. Twĩ mahinda-inĩ ũhoi wa mĩhianano wongererekete thĩ ng'ima. Mũmena Kristo arĩ wĩra-inĩ na nĩ arutĩte wĩra wake. Nĩ arĩ ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩte. No Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha Jehova. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kiugo gĩaku Ngai, ũhoro wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai twĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kũndũ kũirige gũtingĩrĩkaga. Ũngĩtũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mũrĩithi mwega nĩ tũgũkena. Mũrĩithi mwega nĩ tũtharĩte. Twĩ moko-inĩ maku. Twĩ tha-inĩ ciaku. Tũrĩ ũtugi-inĩ waku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku. Wĩhokeku nĩ waku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Mawĩra marĩa tũhete, biacara iria tũhete, tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maya. Tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Nĩ thengio Ngai. Mĩciĩ-inĩ itũ tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra ciana citũ tha o kũrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Na iguĩrĩre nginya ene mathukuru tha. Igua tha mũthamaki mwega. Waigua tha thĩinĩ wa itũra rĩa Sodom, watharirie andũ aku. Waigua tha hĩndĩ ya Nuhu, watharirie ũrĩa mumiranĩtie ngoro nake. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku. Tũiguĩrĩre tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega no ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Kĩrotũhotanĩra njĩra-inĩ iria ciothe tũkũgerera. Kĩrotũhotanĩra ũũru-inĩ ũrĩa wothe tũgũikio thĩinĩ waguo nĩ ndaimono. Kiugo gĩaku nĩwe na gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio.
na gutire hindi gitahotanaga uguo wi Ngai ritwa riaku rirotugira we muriithi mwega twiririirie gutongorio ni kiugo giaku twiririirie gutongorio niwe twiririirie gutongorio na kuriithio niwe maundu-ini maitu mothe mwathani niwe ugututongoria tuhe ugi na umenyo na utauku tumenye tu ihinda ririku ni waritie no kaguria maundu maritu muno Jehova tuiguire tha ihinda-ini riri wega waku Ngai kigongona kia matu-ini reke tuigane no tutongorie maundu-ini mothe ndakwinyihiria muno we muriithi mwega we muthamaki wa thamaki ndakwinyihiria muno we uyuritwo ni tha no tugi we Ngai wa iguru ndakwambararia ni tondu wi mutheru na wi muthingu ndakwinyihiria ni tondu we niwe muthamaki wa thamaki Ngai mwene uhoti Ngai mwene hinya wothe ndaguturiria ni tondu ni uri tha nyingi ona ni uri utugi mwingi Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku ritwa riaku rirotugira we thamakaga thi ino no gathamaka matu-ini tuiguirire tha we ohetwo hinya wa thi na wa iguru tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha Jesu kigongona githeru kigongona kia matu-ini kigongona kia hotani kigongona gia thayu kigongona gia kumenyerera tuiguirire tha muriithi mwega we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we thamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini tuiguirire tha muriithi mwega maundu maria twiririirie ni megutukinyirira ni tondu wa tha ciaku mibango iria tubangite ya maundu maria tubangite gwika ni tugwika ni tondu wa tha ciaku nigetha tukugocithie na tugutiithie na tuge wi mutheru muriithi riithia ngoro citu na meciria maitu riithia mĩĩrĩ ĩno itũ mĩiguĩrĩre tha ĩkũgocithie na ĩgũteithie ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku ndamanengera harĩ we nĩgetha ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega rwa mbara ciao marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ rwa mbara ciao marĩ mawĩra-inĩ marĩa marĩ kuria mararuta wĩra twarana hamwe nao biacara-inĩ ciao twarana hamwe nao mĩciĩ-inĩ yao twarana hamwe nao mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai no twarane hamwe nao ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega ĩtĩkĩra tũkwĩhoke na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na tũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu waganu waingĩha itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ
kakono umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare kayakira Loti umai na ihenya na ndwa nyumba yaku yothe Sodomu nikuhia kayakira Loti umai na ihenya na ndwa nyumba yaku yothe Sodomu nikuhia umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare kayakira Loti wina ndwa giguku kathonia kunara taku meremethare kayakira Loti wina ndwa giguku kathonia kunara taku meremethare umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare Sodomu na Gomora athoni na rata marega gwitikia makeni na nerio na Sodomu na Gomora umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare Loti ndietharire erekeire Swari gatura kari kanini na gationuhirwo Loti ndietharire erekeire Swari gatura kari kanini na gationuhirwo umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono umai mwithare umai mwithare mutioke twithare dinonero kakono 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 umai mwithare
Bata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha mũno. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ na ndĩna gĩkeno kĩingĩ, na harĩa nyuma mahoya-inĩ ndahĩtwo nĩ gatoro hanini, na Ngai witũ nĩ Ngai. No nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũthome kiugo gĩake. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na nĩ tũraingĩrire wega thĩinĩ wa raini ya 14, na nĩ ndĩrakorire komenti nyingĩ mũno cia mũndũ gwĩtwo Arioku, na ũngĩenda gũkomenti wega rĩ, ona korwo nĩ ũĩ kwĩna mũndũ wĩna roho wa Arioku rĩ, ũhetwo wĩra wa kũragana no ndaroragana rĩ, kana nĩ aroragana rĩ, tiga kũmũgweta rĩtwa, tondũ no wĩtio evidence yake. Twĩrĩtwo tũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ, na twage ũru ta ndutura. Ndũgakorwo na ũru na mũndũ, tondũ ona gũkorwo na ũru na mũndũ ũcio nĩ ũrimũ, tondũ we ndarĩ ũndũ agwĩkĩte. Ũguo nĩ wega kũhoragĩra, we ũgathoma, ũgakira, ũkameditate, ũkameria, no tiga kũgwetera marĩtwa ma andũ. Atĩ ona ng'ania wa gwitũ rĩ nĩ Arioku. Kanitha ti wa kũhũrithania, kanitha nĩ wa gũtigithũkania, nĩ wa gũteithũrana. Kanitha nĩ wa gũteithũrana nĩgetha tũgetagwo ariũ a Ngai. O gũteithũrana tu ũkaheo taitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo komenti nĩ njega, no menya no kire, na rĩngĩ wagĩona gũtinda ũkĩandĩka, na ndũkagwete mũndũ, tondũ ithuĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũrarutana. Na gĩkorwo nĩ ũraigua ta wahutio mũno, ũgakĩgarũrĩra, tondũ tũtirahunjia mũndũ ũcio wanyu, mũndũ ũcio ũĩ, tũrahunjia ũhoro wa Arioku ũyũ wĩ thĩinĩ wa Biblia. Na tarĩu ndingĩcenjia rĩtwa njĩtwo Arioku gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathoma ũhoro wa Arioku ũyũ. Ũguo nĩ wega Ngai atũteithie, na tũtirĩ kĩhunjio tũhunjagia kĩa ndemano. Diviners nĩo monaga magĩtemwo, arogi a kĩroho nĩo monaga magĩtemwo, tondũ o nĩ moĩ maũndũ maingĩ. No ithuĩ tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No ndũkaringithanie mũndũ na ũyũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ithe wa muoyo. Nĩ tũrarangiria hanini ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Arioku, tondũ niwe warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki, na niwe wakoreirwo nĩ Danieli ecirĩtie wega ũrĩa ekũmwĩra, na gĩkorwo nĩ ahetwo power nĩ mũthamaki nĩgetha anine andũ othe arĩa ogĩ a Babuloni. Na maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga ona Danieli marĩ hau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ comment nyingĩ cia atumia acio Sifura na Pua
na ndirakiona andu ni turanyitanĩire wega na ngera Ngai nĩ thengio nĩ mũndũ wothe ukoragwo agĩcomment ũndũ ngamũrũnga kana akanũnga tũkarũngana. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, tondũ nĩ thia kũrũnga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu ũrakomentire comment ĩrangenia mũno, atĩ ũhonokio wĩ moko-inĩ ma Arioku. Wenda kũraga Arioku ũrage, wenda kũhonokia ũhonokie, no judgment ĩho. Ngai ũyũ nĩ Ngai, andũ nĩ ũgĩ na andũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Aranjĩrire Arioku, ũhonokanio rĩ wĩ moko-inĩ maku. Wenda kũraga rĩ ũraga, wenda kũhonokia rĩ ũhonokie. Arioku enda kũraga rĩ andũ arĩa ogĩ rĩ nĩ orage, enda kũhonokia rĩ nĩ amahonokie. Matua nĩ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrakenire nĩ mũtumia ũmwe ũranjĩrire we angĩenda gũkorwo department-inĩ ĩyo ya Sifura na Pua, tondũ mwana wake nĩ airwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na akĩmenya nĩ mandagĩtarĩ na manurses makĩiya mwana wake, no akĩrwo nĩ akua. No ndĩramwĩra nĩ kũrĩ andũ matũraga na kwaga gwĩtĩkia na kwaga gwĩtĩkĩra. Erwo mwana nĩ akua ndegwĩtĩkia tondũ we ahana ũguo, kwaga gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ andũ metagwo kwaga gwĩtĩkia na kwaga kũiganĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na anjĩrire mũthuri wake nĩ etĩkagia no we ndetĩkagia. Haya, rĩu gũkĩrĩ na ngarari mũciĩ, no nĩ mũcerere gũgĩkorwo atuĩkĩte Sifura na Pua, tondũ mĩaka yake no mĩthiangu. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio arerirĩria hihi tũgũcũcũ, no tuoye ũndũ ũcio, tondũ na airĩtu ake na anake ake nĩ makĩrĩte hau. Ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Arioku nĩ ũratonyire meciria-inĩ ma andũ na njĩra njarie, na nĩ ũratonyire ngoro-inĩ cia andũ na njĩra ĩngĩ ĩrĩa niĩ itareciragia, no nĩ ngenaga mũno mũno ona mwĩna point njega ona gũkĩra iria ingĩrekereria ndĩ haha. Na tondũ nĩ thombothire mwatũrĩ, andũ magakĩaria, magakĩrĩa ũkĩ na makaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩreciririe ũhoro wa mũndũ wa Ngai wĩtagwo Musa. Onake rĩ aciarĩtwo hĩndĩ ya o mũthamaki mũragani. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Nĩ mũĩ anabii a Ngai nĩ moragĩrwo ihinda rĩtarĩ ikinyu marĩ ciana nyinyi, tondũ rĩngĩ nĩ makuithirie a mami wao na baba wao, magĩtigĩrwo matatawe na maanko makĩmoraga, makimaherithia nginya magĩkua. He kamwana kamwe koragirwo gatigĩirwo indo nyingĩ mũno o gũkũ area ĩno ya Kiambu, na karĩ na mĩaka mĩingĩ, to karĩ na 21 years kana hihi 25. Gaciarĩtwo karĩ goiki na mamu wao maciarĩtwo marĩ erĩ.
no mamu wao agĩkĩhurũka na guka wao nĩ akĩgaĩte indo akoiga mũgũnda nĩ wa ng'ania wakwa reke ndĩkiuge ũrĩa ingĩkĩgaya mũgũnda nĩ wa Waithĩra wakwa ũyũ nĩ wa Nding'ũri wakwa na ũyũ naguo nĩ wa Mũthoniwa ũyũ naguo nĩ wa Gĩthũmba ũguo indo ciarĩ Ngai. Na reke ngwĩre kĩndũ gĩothe tunyanaga na thakame no gĩkarĩa rũciaro rwaku. Mwanake ũcio imire thukuru college akorirwo akuĩrĩire hake no ekwo postmortem gũgĩtuĩka nĩ poison ahetwo. Andũ na makiũragia atĩrĩrĩ ena mũgũnda wake ĩka 5 mwanake ararĩ na wake ĩka 5 nĩoraga mwana wa mwarĩ wa nyina mena mũtumia wake nĩ ũndũ wa indo tu. Njata ĩyo yathiĩ gũkomio tĩri-inĩ rĩrĩa ĩ ngũkũ-inĩ rĩrĩa ĩrorete gũingĩra climax. Githĩ to taguo ũrona athamaki nĩ manehĩtĩra ciana cia tũhĩĩ. Na ũhoro ũyũ wa ũragi wa ciana nyinyi ũkoragwo arĩ matura ma mũthamaki. Tarora mũthamaki ta Herode nĩkĩoria ciana cia tũhĩĩ tondũ wa matura ma ũthamaki. Ciana icio cia tũhĩĩ cioragirwo rĩ hĩndĩ ya Herode rĩ kũrĩ marĩ arika rĩmwe na Jesu Kristo nĩ mangĩiguanaga ta age mate na makaruta wĩra me hamwe. Ona nyonaga tokorwo nĩ kĩagĩrire athuri akũrũ rũĩ tondũ Simon Peter rĩ marĩ akũrũ gũkĩra Jesu na kũraihu mũno. Tondũ nĩ nyonaga age yake nĩ yoragĩtwo nĩ Herode. Bwana asifiwe sana. O mũthamaki nĩ akoragwo akĩenda kũragana nĩ ũndũ wa gũkaba ũthamaki wake. Tarĩ Musa rĩ age yake yarĩ thiru tondũ nĩ yoragĩtwo nĩ Firaũni. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tũraiguire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na nĩ tũgũcoka na hau atĩ Sifura na Pua rĩ nĩ matũmire rũciaro rwa Isiraeli ruongerereke. No nake Ngai agĩka nyũmba ciao maũndũ mega. Ũguo nyũmba-inĩ citũ nĩ ciagaga irathimo tondũ wa thakame ciitĩtwo nĩ aguka na cũcũ na tata na mama. Akorwo nĩ hĩndĩ tũrarĩha tũngĩciria rĩrĩa gwakĩrĩ na mbara bũrũri-inĩ rĩ hĩndĩ ya wĩyathi rĩ andũ no moraganaga. Kũrĩ marĩa mwena wa mũthũngũ kũrĩ marĩa mwena wa bũrũri. Ariũ na arĩa ithe witũ hĩndĩ ya gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo ũthamaki warehire thĩna moko-inĩ ma Herode. Na andũ arĩa mathire gũkinyia ũhoro kwa Herode nĩ diviners. Ũnyite mũno hau no ũrũmie. Tũmetaga oge atatũ njata no ta njĩrai atĩrĩrĩ harĩ na connection ĩrĩkũ na gũciarwo kwa Mwathani na oge atatũ njata. Ithe andũ ati andũ arĩa mathomaga andũ moko. Ithe andũ ati scientist.
githĩ matiakĩrĩ oragani onao, tondũ nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, Herode wa mbere nĩ arĩ mang'ũrĩ. Herode ndendaga gũkĩrwo. Ũguo diviners ici cia Ogeta Tonjata nĩ ciamenyaga no kũrĩtwo thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Nũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Herode thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ etire athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na akĩmahoya kĩrĩra kĩu. No athĩnjĩri Ngai matiathereirie mũthamaki, tondũ roho ũrĩa warĩ ho nĩ wa kũũraga na warĩ moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, na nĩ mamenyaga nĩo moka gũtunywo ũthamaki wa ũthĩnjĩri na ũrĩithi. Ũguo matiababanĩrĩire mũthamaki, makĩmwĩra mabuku nĩ mandĩkĩtwo kwa Ayahudi nĩ gũgaciarwo mũthamaki. Gĩkũnjo kĩa Isaia. Na nĩ tondũ wa ũragani ũrĩa warĩ moko-inĩ ma Herode, matiakĩririe hau. Agĩathana ciana ciothe cia kuma mĩaka 3 gũcoka na thĩ ciũragwo. Ciana icio cia mĩaka 3 gũcoka na thĩ, ciana icio cia tũhĩĩ, gũtiagĩte anabii a Ngai, gũtiagĩte arutani a ũhoro ũyũ mwega, gũtiagĩte pastors, ndagĩtarĩ, anene a mawatho. Na tondũ oragaga ndagatunywo thamaki-rĩ, ndatũrire thamaki-inĩ. Ihinda no rĩakinyire akĩinũkio mũciĩ, na ainũkirio nĩ kĩgunyũ. Ũguo akuire nĩ ulcers, nĩ stress, tondũ aikarĩtie wiki athitũkaga hihi akoria ĩtekire atĩa. Ona mũndũ amũrorete akaona mũndũ areciria ũrĩa ndaitire thakame. Rĩngĩ on street nĩ agĩthiĩ na magũrũ akagirio, hi Mr. Herode, agathitũka. Akaririkana tokorwo ũcio wamũgeithia nĩ ithe wa kahĩĩ karĩa ka Judea ya mũhuro. Nĩ stress. Athiĩ thoko kũgũra manyeni, akageithio nĩ mũtumia. Mũthamaki anga nĩ ũkire kũgũra mboga, akona ta aranyũrũrio tondũ wa gĩko kĩrĩa ekire. Stress ikawa mingi. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũraiguire nĩguo kire mũthamaki ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. No tũrĩ ona rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa Ngai akĩhokera matukũ ma thutha nĩ gũgoka andũ matoĩ ũhoro wa gĩthirĩ. Theophilus Church rũgano rwayo rĩ, mũndũ tũtiamũiguĩte, na ndũkanecirie nĩ ũĩkaine mũno. Haiya, ũkoraga nowe wĩũĩ, rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo kĩndũ hatarĩ. Ngai nĩ atũteithie. Tabocoke kwanyu mũciĩ hanini,
nĩ waingĩra kuo. Arĩa monire ũtheri mbere rĩ, aingĩ ao nĩ mateithirie ciana ciao, cianake na cia airĩtu, na makĩmateithia na ngoro theru na meciria matheru. No kũrĩ angĩ monire ũtheri mbere, makĩaga gũteithia sisters ciao na brothers ciao nĩgetha matikamakĩre. No kũrĩ monire ũtheri mbere, magĩteithia andũ no harĩa mateithĩkĩire rĩ, makĩmĩa gĩikaro. Ũteithio nĩ ũkoragwo wa mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ tũgũkorwo atĩrĩrĩ, onawe he indo wehokeirwo nĩ mamu wanyu na baba wanyu, ecirĩtie wĩ mwega mũno na wĩ mũndũ wa bata. Ecirĩtie nĩ ũkũririkana arĩa mũciaranĩirwo nao, ũgĩtuĩka administrator, ũkĩambĩrĩria kwendia indo cia thoguo na nyũkwa, no ũkĩambĩrĩria gũtunya andũ anyu itũ, ũkĩambĩrĩria gũtunya andũ anyu mataitũ D. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga athuri mwathwo nĩ atumia gwakinya nĩ ũhoro wa indo, na nĩ gũka ũkĩrĩa gĩcikora atĩ Mayoibu ndarenda mũgaĩrwo mwena ũcio. Nũ ũcio? Mayoibu nĩwamenya nĩ mũhonoku na nĩ mũhoi Ngai, aroigire atĩ mũgaĩrwo mwena wa nakũrĩa mahiga-inĩ. Na baba wanyu nĩ atigĩte agaya indo wega, mĩgũnda yanyu yarĩ mĩganie wega, ũkĩhokerwo indo cia thoguo na nyũkwa, na wehokerwo indo cia thoguo na nyũkwa, ũgĩtuĩka wa kũgia airĩtu a maitũguo, anake anyu ũkĩmagia, na ũramagia na taitũ D citarĩ ciaku mwena mũkaguo. Nĩ mbegũ mũrahanda, mũkũgetha mũrĩ agima, mũkuonja mwĩroreire, nacio mũratunya mũgũkua mũmatige o hau. Nĩ ndareheirwo taitũ D ingĩ ciatwarĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi wa mĩhianano. Ũrĩa wacirehire akĩnjĩra niĩ nĩ njũĩ mũtumia my brother nĩ mũrogi, nĩ njũĩ mũtumia my brother nĩ mũragani, na nĩ njũĩ nĩ arimagarĩte na taitũ D citũ my brother atekũmenya. Na nĩ okire na tũkĩhoya na tũgĩtĩkia Ngai na tũgĩcitheria na thakame ya Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Taitũ D nĩ yumĩte rĩtwa-inĩ rĩa mamu wanyu na baba wanyu, rĩkandĩkwo rĩtwa-inĩ rĩa your sister. No mũtumia aku ndarenda maneo, ũkarigwo arenda atĩa? Ĩkatumia na inyuĩ ũmũthĩ tarĩ inyuĩ, nĩkĩĩ kĩũru na inyuĩ? Ndũthiũkaga kwanyu, ndũtigana na kwa mũthuri, ũtige kũgia arĩa wakora. Kwanyu we nĩkĩ wokire nakĩo ũgĩũka kwa mũthuri? Tiga mwĩrĩ na gĩthũri kĩnene na kanua na ũrogi na ũtunyani. We nĩwe ariokua ihinda rĩrĩ, nĩ kũraga ũroraga. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtige kũnũha na tũtige kũraga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Athuri aingĩ matihotaga gũtua matua mbere ya kao. Werwo hatĩrĩrie your brother kana your sister, no kũmũhatĩrĩria nĩguo nĩ maandĩko ti mũndũ nĩ agagĩtiga ithe na nyina, no ti ũhikie mũgũrũki wa gũka kũgayania indo, mũgũrũki wa icere. Aca,
ni atuike muguteithia ti atuike muteithia wa your sister kana your brother indo cia ndwanyirekereria i na mudurumi othi otunyaga mwari wa nyina mugunda kana title deed kana muru wa nyina ni muragani ucio ni muragani Ngai witu ni mwihokeku atumia ere sifura na pua marahonokia nginya andu matari a family cia nginya muthamaki ake notice akimuria niki gitumite mwiki u niki gitumite mwiki u ni wira uriku uyu muraruta musicio wathire we mutumia wathire we muhataniriria kana we muteithiriria ndwathire guteithiriria sister in law kana brother in law wathire guteithiriria murume guo ugwa ndwaya ciana ici wakora cinengere marua macio cinengere title deed ciao mwathani Ngai witu arotuiguirira tha uhotani wa Ngai witu uroge iguru gitu wewe wathire kuhonokia wathire kuhatiriria nigio tumaone atumia na mahika marorage indo na kwao ni ndanono uguo indo ikarorio na guku ugakira nginya cucu wanyu ukamwikira nyumba carpet cucu wako wa mutumia no cucu wanyu araikara nyumba ya ithanje Ngai ni atuteithie ukahugio ta mubira uria witagwo gatenethi na nikio ungikaigwa mutungatiri rahoya ihoya Ngai twakuhoya twehereria aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio ambiriirie kwao kana gwake haleluya Ngai witu ni aritha Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni ari hoti tio ruguteithia mundu wanyu tona mandiko na metikiritie thini wa ibuku ria Timotheo ni metikiritie no ti uhatiriria ria mwakora ni kuri gimatigirwo mbeca ni aciari yao mathomithio wewe brother yao kana we sister yao kiria mbeca icio ukiaga kumateithia na githomo ukiuraga kioneki kiao ukimanina hinya wao ni ukorio ni Ngai ni ukorio ni Ngai ni kuri ungejoy muhujia wika wangore atigire indo ni sister yake nginya prote kodo very prime na letigiro tona tureto kahina twakairitu agarurire ciothe ciana ciiga koraga gutire kindu nduri utigana na muragani wewe na munyaka we muoyo arafu we uratunyana urona totagakua ugakua rucio rwaku ni rurake honokia kirio kuhota kuhonokia gitira kirio kuhota kugitira tokona ploti yo ikarire ndagika-ini ino ni uramenya wega ngoro-ini ino yari ya my sister ngitunya ciana ici ciake tondu itiui ino yari ya my brother ngitunya mutumia wake tondu ndoi my brother akua ni ui na ciana ici niguo ikuhea gitio igwitaga Uncle John Githire how are you Uncle John magwitaga Auntie Sarah Mushai Auntie Lucy Njoroge no tigiro indo ciao wananga woraga kioneki kiao Arioku akimenya ndikuraga kioneki kia Danieli ndikuraga kioneki kiana kiao ndikumathukiria destiny yao toni ari na hinya na thiĩ kwĩ mũthamaki oige tiga ũguo ũyũ Danieli urona
uyu ni mundu muru muno uyu na niwe gwenda mbirire kuragwo no na ke Danieli ni haririo ria kumwira na ndathi kumwira na guoya tona ti kawaida mundu guthii kuhoya ona muthamaki no kore pie wa muthamaki umwire ndoka kwira muthamaki maundu maria na mone mambukirira atuti kwenda mbugi ona kenda retigira. Bwana asifiwe sana. Niki muthamaki agite na maundu mambukiriro ti kwenda uri muithwi turi andu ari oge. Bwana asifiwe sana. No agithikiriria Danieli akihonokia iroto na cioneki na iroto na cioneki ikihonokia bururi wa Babuloni nake Ngai uria twendete agithikiriria na akiarahuka na akiririkana kigongona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni andu igana umuthi uyu matigeirwo indo cia muru wa ithe magacinyita na makarega nacio. Ni andu igana me macira-ini na me magoti-ini ni tondu wa your step sister na your step brother kwenda gugutunya mugunda na indo igatuika ni cia mutumia uria munyinyi ciothe na kä å rä a må kå rå akarega hakoimä ra å ngä wa gatagatä-inä akoiga na niä nä ndahingithirie mahiga matatå nyå ngå ä no ndä ngä ahä ire cira å kambä rä ria atumia atatå rä u kå rigaga no gå å rä å ngä cira å gakä raiha må kahå thä ra indo na macira tondu kuri mundu urenda kuraga destiny ya uria ungi ni kuri mundu watuitwo ihonokero ni muciari no ndahonokirie ni kuri mundu wathuritwo akorwo ari muramati wa indo cia nyumba ya thoguo no ndamuiguiriire tha na ndamuhonokirie ona ndetie ciothe andio muthiaga cira mukaria ki mukaga yake na macira macio niguo mariaga mbeca nyingi na time handu kuhiga maikare thi maranĩrie muthia wasifu Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na niĩ ndĩrona kĩndũ gwati ta cira wa mũgũnda na cira wa gũtunyana indo cia mũndũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha no ũtuĩke arioku mwega wa nyũmba ya thoguo ũgathikĩrĩria no utige gutuika mutunyani wa indo cia nyumba ya thoguo kana indo cia bururi ona tiga kuria uguo no uhote kwaga gutunyana kana ro igotangeia ndingitonga nita utangeia ri ndungitonga utonga wa kuiyane wake. Hallelujah. No utuike murori wa nyumba ya Ngai uteguthinikania iheo cia Ngai. No utige gutua niwe ui muno na niwe wendetwo muno ni muthamaki ukaga kumutara uria kwagiriire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hakohe mũndũ wĩ haha ũtunyanĩte indo kũrĩ step brother sister kũrĩ your sister kũrĩ your brother cokia tondũ nĩ waigua rĩrĩa ũtaroĩ ndũroragio no rĩu tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũmenyete
nĩ gwathwo ũrathwo, nĩ gwathwo ũrathwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ atũririkane. Ngai nĩ atũhotanĩre. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ta ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake. Ndona haha kiugo gĩkĩ, nona ũguo Biblia ĩyo ĩhana ĩhumbũrĩtio. Rũciũ tũkamĩthima ĩna biti cigana. Ngai witũ ndakĩrĩte haha, tondũ Ngai wa nja ya kiugo gĩkĩ ti Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. No ũyũ wĩ haha nja ya karamu, Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, kiugo gĩkĩ kĩnene na kĩarie ta Ngai witũ, nĩkĩo njĩtĩkĩtie. No tuoima nja yakĩo, ndirĩ hau, na tũtingĩnyitanĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Huyo Ngai ona kwa microphone nĩ kũraihu. Niĩ ndĩrenda ũyũ wa haha, ũguo. Haleluya. Ũyũ nĩwe ndĩrenda Ngai. Ndiũ ũyũ ũrenda Ngai waha. Enda Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩaku. Hau waguũria hau gĩkinyĩte. Kinyia ũhoro hau. Wathoma akinyia ũhoro hau. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromuonekanĩra. Nĩ wega ũmenye Ngai waku harĩa akinyĩte. Niĩ wakwa haha kiugo-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ ndathoma kĩaingĩra meciria-inĩ. Haiya. Ũhoro ũkagĩra. Laini ya 14 ĩrĩa tũrathomire ira nĩ iratũcokirie maandĩko-inĩ matheru ma Ngai witũ. Tũrathomire ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ ira? Ta ndirikaniai. Na laini ya 14 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Danieli agĩcokia ũhoro kwĩ Arioku, ũrĩa warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki, ecirĩtie wega ũrĩa ekũmwĩra. Ũguo nĩ mbara harĩrĩrie, amu nĩwe wathiaga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. Maandĩko ma Ngai witũ makoiga Daniel thĩinĩ wa laini ya 15, Danieli 2:15, Danieli agĩkĩarĩria Arioku ũcio mũnene wa arangĩri a mũthamaki akĩmũũria ũũ atĩrĩrĩ, kaĩ mũthamaki atuĩte ituĩro rĩa mbũkĩrĩra ũũ nĩ ũndũ? Nake Arioku agĩcoka akĩmenyithia Danieli ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũhana. Makĩaranĩria. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩtonya harĩ mũthamaki, akĩmũthaitha amũhe ihinda nĩgetha akahota gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Kĩroto gĩtitaũragwo na mũthenya ũmwe, na kĩroto kĩna Ngai nĩ kĩambaga kũhoerwo. Haleluya. Laini ya 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ a thiritũ yake.
ni urabatara gwetha mundu wa thirito yaku, mundu mungihoya nake. Ati Danieli akiinuka gwake mucii akimenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria uhoro ucio, o acio mari a thirito yake, niguo mari a thirito yake, tondu mahoithanagia hamwe thiini wa muturire-ini wa muhuro wa riua. Ni ukwendwo gakorwo na Hanania waku, Mishaeli waku na Azaria waku, uria ungita hindi ya thina, uria muhoithanagia hamwe. Na tondu rugendo rwa matu-ini no ruritu, no rukwenda wethe Judasi waku wa gugukunyanagira aikare hau. Na tondu rugendo rwa matu-ini no ruritu, ni ukwenda wethe Penina waku wa gukuiguagira uiru aikare hau, nigetha agagutindika mahoya-ini muthenya na utuku, ni uria akuiguireire uiru. Na mundu uria utari na Penina athie the kana kuirehe merehage. Mundu uria utari na Judasi agatutigucaria Judasi. Haleluya. Ngai ni atuteithie ariu na ari ithe witu. Tondu Danieli ni inuka gwake mucii na ni amenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria uhoro ucio, tondu mari a thirito yake. Kake tuingira raini ya 18 oigue. Akimera mathaithe Ngai wa iguru. Haleluya. Ama directly uria megwika, na akimera Ngai uria meguthaitha ni uriku. Ndona ni mwacokia wega turaririinio ibuku ria Thama. Benedict ni wacokia, Waithira na Monica Muthoni wa 15. Ngai amurathime. Ni tugucoka na hau thutha hanini twakinya raini ya 19. Akimera mathaithe Ngai wa iguru, niguo uthikiririe haha. Bwana asifiwe sana. Ngwiraga kiugo kia Ngai ni kimwe, na kiugo kia Ngai giticenjagia kana gikagaruruka kuma kiambiriria nginya kuguririo. Akimera mathaithe Ngai wa iguru, niguo amaiguire tha, amaguririe uhoro ucio muhithe, nigetha a Danieli matikore me hamwe na andu aria angi othe ogi a Babuloni. Haleluya. Danieli akimera mathaithe Ngai wa iguru, nigetha Ngai wa iguru ekete amaiguirire tha. Kuria guothe Jesu aringaga ciama ni tha aiguanagira. Aterora mutumia ucio wohetwo ni Saitani miaka 18 na mwari wa Ibrahimu akimuiguira tha. Arora Batimaya aciuguo akimuiguira tha. Arora mundu uria wagorogoyaga akimuikia ciara matu akimwira Father hinguka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo kia Ngai kiugite thiini wa ibuku ria Mathayo, Jesu agithio handu hana, mundu ari na magu akimuria murutani, Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there? Akiringwo ni tha akimwira honio uthere. Uguo tha cia Ngai, kiugo kia muthenya wa umuthi ni ihithuragia maundu maria mahithe. Ungiguirirwo tha ni Ngai, ni akuhithuragiria maundu maria mahithe. Ngai njiguirira tha. Uhithuririe maundu maria mahithe. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twitikitie ni Ngai, angikuiguirira tha
no nginya kuhithuririe maundu maria mahithe, no nginya kuhe thiri cio thamaki wa iguru. Ngai uyu ni Ngai, no nawe ni urabatara kuruta wira wa guthaitha Ngai, akimera mathaithe Ngai wa iguru na matigathaithe Ngai ungi, niguo amaiguire tha. Tondu ni tha cia Ngai ciakinyireire mundu gwitwo Danieli na Hanania na Mizaeli na Azaria, tha cia Ngai ikimakinyirira, na ndaregutha githuri aroiga Ngai amaiguire tha, amaguuririe uhoro ucio muhithe, tondu kwina uhoro muhithe. Na magithaitha Ngai makimwira ithi Mwathani ihinda ritu ria kura ritikinyite, ati nigetha Danieli matikore na matigaikio gikabu-ini kiago na araguri. Ngai ndeithio nani na uguririe maundu maria mahithe utungata-ini uyu, ndigataranirio nago na araguri, ndigataranirio na aria mahoyaga mihianano nie, na ndigataranirio na diviners makirega thuru ihoya. Bwana asifiwe sana. Ndigataranirio na arogia kiroho, ona makoro maria nyumba yakwa kiumbe, ndigataranirio nao. Ona makoro maria twathomaga nao, ndigataranirio nao. Ati nigetha tutikore, nigetha andu aya matikore, ariu na ari ithe witu. Ucio ni mugambo wa Ngai witu, giki ni kiugo kia Ngai wa iguru. Riri ni ihoya riahoirwo ni mundu uyu wa Ngai, na maya ni mathaithana maruo. Akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha. Ni tha tu marabatara, ni tha. Ngai uratuiguirira tha, tuiguirire tha, njiguirira tha Ngai. Bara iria ciothe ithugundirwo thiri-ini, Ngai ugaciguria. Ni njui Ngai ni anjiguagira tha, ona ingitua kuruta uira wa Ngai uria njitikitie, ni njiguaga kieha. Na ndugathake na mundu uragutumanira kanitha uragirwo kuo. Ngai agakuiguirira tha, no kahura thimu iciritie ni murata urahurira, ehe kuhana atia uti na uru, ndakorwo ni andu haha aigwo kiario kamaka, mekwihoithagia itanda cia kanitha na matiresi, thimu ikarengo, tondu uguo tiguo egwetagirira thimu ya kwirwo muthuri ni oragirwo, mutumia ni oragirwo. Ngai agakuiguirira tha, agakuhithuriria maundu maria mahithe. Uyu niwe Ngai uria ndungataga, na niwe Ngai uria njitikagia nie, na ndingitikia Ngai ungi ona ungitinda hau. Na ikio ndakwira Ngai wakwa ni munene, no ndakirite haha ibuku-ini riri. Ngai ndakirite haha kiugo-ini giki giake. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, ati amaguuririe uhoro ucio muhithe, nigetha a Danieli matikore me hamwe na andu aria angi othe oge a Babuloni, matina tiga diviners na thutha. Muiga gutire mundu ubatie gukua na gutire mundu ubatie guthira, atahonokete na koimbura na kuiga Jesu ni Mwathani. Danieli agakwenda ihoya riake rikiiguo. Mahoya maitu na mahoya manyu ni mariguagwo ni Ngai, toti mahoya mohinga. Ona thĩ yaku ngwĩraga ndukana mĩhoere ũru, na ndanagũkania. Mũhoyagĩre wega,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga, Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arokũiguĩrĩra tha, akũguũrĩrie maũndũ marĩa ũhithĩirwo nĩ thũ. Ngai ũronjiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, ũtũguũrĩrie maũndũ marĩa tũhithĩirwo nĩ thũ, na watũiguĩrĩra tha, andũ acio aganu no mekumbũra na moige Jesũ nĩ Mwathani. Andũ acio aganu no mekumbũra na moige Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai atũguũragĩria maũndũ maingĩ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tarĩ kwĩ hĩndĩ bikibiki yairwo ya my son, na yairwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ, kĩmwĩra nĩ yoneka handũ hana kĩrigiti, ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre na wambe weterere. Mĩcoro ĩkoragwo ĩcoretwo mũno. Ngai nĩ aguragia maũndũ marĩa mahithe. Thutha wa thikũ 4 tondũ nĩ akĩhũrĩtwo mbica na ĩgaikio, Ngai arũaga mbara nditũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũtoĩ. Nakĩo ngwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa rĩega. Inyuĩ mũtiũĩ, inyuĩ muonaga andũ ega maraina, marahoya makĩrĩraga, gĩthiri ũrahunjia ikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndũgathiĩ. Thutha wa thikũ cigana ũna ũrakora ngari ĩrũgamĩtio hau na mĩkora ĩrĩa ĩna bikibiki, Ngai akareka ũgerere ho, ũkona ĩrĩa na ithe tiyo bikibiki ya mwana wakwa ĩ, arĩa mamĩtunyanire githĩ ti waya ĩ, githĩ ndiatunyanirwo moko-inĩ moyo ĩ. Na aya nĩ oragani. Ng'ania ĩ, wĩkũ ndĩkĩrigiti nĩ ndakuona ĩ, no ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, andũ acio mwenao na nĩguo marĩ aganu rĩ, na nĩo mena bikibiki rĩ, kawe na mũbango ũrĩkũ? Ngai aguũririe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtiĩtĩkie Ngai tondũ arĩ kũguũragĩria maũndũ marĩa mahithe. Tiga ũhoro ũcio tigana naguo. Na hĩndĩ ĩyo nding'ũri wakwa ageretie gwĩtwo ũkogĩre hana, ngĩmwĩra usijaribu. Nĩ wega kũmenyaga mĩtego yothe ya Saitani. Mwana ndangiuma bikibiki ya 200,000. Bwana asifiwe sana. No ũkĩheo rũgano, ũraheo rũgano nginya ũkaigua ta ũngĩgũrĩra mwana ũcio bikibiki. No nĩ mĩcoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mbara iria tũrũaga nĩ mbara tũhotanĩirwo nĩ Mwathani. Kĩrĩa tũraga nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa tũraga nĩ wĩtĩkio. No ũkĩheo ũhoro wa bikibiki, boda boda, haleluya, ũgarũrĩtwo ĩ, hoya ũhoro ngũhe. Haya, ũkaringwo nĩ thai, nĩ haku, heo roho wa gũkũrana. Ũkũrane Hanania waku,
Ukurane Azaria waku na Mishaeli waku. Na mukihoithania mwirane turahoya Ngai wa iguru agurie maundu mari atuiguire tha, agurie maundu maria mehitho-ini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga Isaka ehereirio Ishumaeli nĩ nyina, no mangĩoraganire, makĩeheranirio matoĩ kũragana nĩkĩ. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Hagari arĩ o mũtumia tarĩ angĩ, narĩ na raiti ya kũgaya kwa Iburahĩmu tondũ nĩ aciarĩire kuo. Na mũtumia nagĩciarĩra kũndũ rĩ, ekinyagĩra ta marĩ ũturi mokĩte. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nigetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ wĩ gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa ageri ngero na atĩ nĩ kũhĩtũka ũkũhĩtũkaga. Ndũngĩnjiguithia. Maũndũ make andũ nĩ gũkira makiraga, na tondũ Ngai nĩ aguũria na nĩ onekana rĩ, ũrenda atĩ ũngĩgĩthire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai arokũiguĩrĩra tha, akũguũrĩrie maũndũ marĩa mothe mahithe, na Ngai aiguĩrĩre athuri tha, maguũrĩrie maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ akao, ona marĩa honoku, ona marĩa hunjia. Ngai aiguĩrĩre ona atungatĩri tha. Nĩ ndoiga mũiguĩrĩrwo tha, mũguũrĩrio maũndũ marĩa mahithe nyũmba-inĩ cianyu. Na hau ndingĩehera. Bwana asifiwe sana. Mũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai ũyũ waiguĩrĩire Danieli tha. Ũyũ Danieli atarĩirie ũhoro wake nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ũkĩhoya hoyaga ũũ, Ngai njiguĩrĩra tha, tondũ tha cia Ngai igũtũma maũndũ manene mũno mekĩke. Na nĩguo hoyaga Ngai, Ngai njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Korwo ti tha cia Ngai, ingĩana ninwo nginya nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Korwo ti tha cia Ngai, na nĩ mũĩ ũguo na mũrĩ aira. Korwo ti tha cia Ngai, wĩra ũyũ ũngĩanathinĩkanio ũharagane. Korwo ti tha cia Ngai, na Ngai arũagĩrĩra andũ ake, reke ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha nyingĩ, na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra, wega no ũtugi wa Ngai ũromũkinyĩrĩra. Ona twaga gũcokana harĩ ibuku-inĩ rĩa Thama, nĩ tũkũingĩra ibuku-inĩ rĩngĩ o gĩkũnjo kĩa Mwathani. Tondũ rĩu nĩ ũgĩte na ũũgĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrutĩte off late, tondũ nĩ makĩtio nĩ andũ mũno. Ndirĩ mũndũ ingĩ trust tiga Ngai wiki.
tiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ingĩhoka aciake ona mũngĩhoya mũnyitanĩte wa tata wa Siriri na wĩ mũndũ ingĩkwĩhoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aromũririkana. Ketũkinyie hau thĩinĩ wa raini ya 18 akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũririe ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha Danieli matikore, haleluya, me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Haha Danieli akĩrĩra mũno, magĩthaitha Ngai wa igũrũ mũno, na ihoya rĩu rĩahonokirie nginya agwa arĩa meringagĩra mũthamaki gĩthũri, makamwĩra mũthamaki witũ gũtirĩ kwaiguĩka ũndũ ta ũcio. Na haha nĩho marutĩire Ngai wa Danieli ũira, makiuga na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya maũndũ ta macio tiga Ngai ciki. Ithu tithomete nawe, tiga Ngai ciki ingĩhota. Nacio Ngai ici rĩ itigĩtũranagia na ithuĩ, citũraga kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no moĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, no moĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Ngai tũhoe, Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtikae kũũraga, tũtikae kũnina, na tũtikae kũũragwo, na tũtikae kũninwo. Arioku nĩ athikĩrĩirie Danieli, Sifuna na Pua mathikĩrĩirie na magĩathĩkĩra Roho waku mũtheru. Nĩ thengio Ngai. Tũteithie Mwathani kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ waku, njiguĩrĩra tha Ngai, ũguũragie maũndũ marĩa mahithe nĩ thũ, na nĩ nyonete ũgĩka ũguo. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ nyonete nani ũkĩnjiguĩrĩra tha, nĩ nyonete ũkĩiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, nĩ nyonete ũkĩiguĩrĩra thuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ nyonete ũgĩtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ nyonete ũgĩtũtigithũkania na ũragani, ona matũkorete mawabici-inĩ na makanitha-inĩ kũrĩa tũkoragwo. Nĩ nyonete Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tha ciaku. Tũkũhoya Ngai ũyũ wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ Ngai. Nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na maroho ma diviners, nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na ageri ngero. Ũguo wĩ Ngai wa tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Waguũrĩirie Danieli kĩroto kĩarotetwo, no kĩmahe ũtaũri wakĩo. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũtangĩguũrĩrio mũndũ ũtathaithĩte Ngai no tetĩkĩtie Ngai wa igũrũ. We ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo, we ũheanaga hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũgitagĩra, nĩ tha ciaku wanangitĩra nacio. Nĩ kũnjiguĩrĩra tha ũkangitĩra, ona no tha ciaku ũkagitĩra rũciaro rwakwa, ona rũbangĩirwo njama ya kũninwo ũkarũhonokia tu. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya.
nĩ tha ciaku nikĩo waiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ tha ciaku, ti hinya wakwa, nĩ tha ciaku Ngai wa igũrũ, tondũ ũguo tiguo kwabangĩtwo. We wĩ Ngai ũiguagĩra andũ tha. Niĩ no ndute ũira wa tha ciaku tondũ nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Kĩgongona gĩkĩ no kĩrute ũira wa tha ciaku tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengio we ũiguanagĩra tha, ũkahonania na ũkahonokia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, tweiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga indo ciao nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩra waku. Marathime o kũrĩa mũndũ arĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, na oho tũkĩririkane mahoya maitũ ma mweri. Tũgakorwo na anointing service kũrĩ itũũra rĩa Ngathainĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora anointing nĩ kĩĩ thikũ iria Ngai egũtwĩtĩkĩria. Na anointing ĩrekagĩrĩrio mũthuri kana mũtumia. Anointing ĩrekagĩrĩrio mwanake kana mũirĩtu. Anointing ĩrekagĩrĩrio mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ. Ya kũgaywo rĩ, ĩrekagĩrĩrio mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ. To kwĩna thĩnjĩri Ngai aingĩ ihinda rĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩaku ũmenye kana nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtumia kana mũthĩnjĩri Ngai mũndũrũme. Kei twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tũtungate Ngai. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.